Niki kamondi. Imagine gatheka kwena igego riaku. Gatheka riirwo ni igego karero nyururia tu. Ukenjitia ngiri nduteku manako meire 5. Gatheka kiraga igata igego-ini. Nginya giothe ma muhu. Na maundu mau mothe no marekondagwo ni Ngai. Riu ni ondirauga ni tugaikara muno kuria. Amutumia na mbia. Ngai akomeire araheirwo ni muriu. Na no yo ragaruranirie mathabu. Ni ndenda atumia tuhonoke biu tondu. Imagine muriu agacera. Akauga babeha ekiugo ugithiukero tabocoke. Uguthia wikate. Gwenda kuhe baba 10 nawe 10. We! Anyue. Muhe 5 ndigira 15. Tono ciake no cia konyua. Na mana 5 iria no arero guti sukari. Guti cumbi. Irio cia mahiu macio ararora. So athuri aingi ni ahinyiririku matiramenya maguthi nako. No reke njire atumia. Mundu wothe onyanyaga muthinjiri Ngai wa gwake. Ni akuyigurirwo mugunda. Oi. Na ni akuona thina. Aha. Reke Sheshe ni hakuwe nawe.